Nĩ ngatho ũranyamũkĩra kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrorania na andũ a Ngai kana arĩa makoragwo magĩtongoria thĩinĩ wa hekarũ cia Ngai, kana nĩ wega ũteti gũkorwo ũkĩingĩrio thĩinĩ wa kanitha, na kana mũteti nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo rũtha kwarĩria ũteti thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na koguo kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgatũngana na mũthikabu ngwenda wĩyuge marĩtwa maku na ngũrie kĩũria ngũrie, nĩ wega ateti kũheo kamweke ga kwarĩria ũteti thĩinĩ wa kanitha? Niĩ njĩtagwo Archbishop Maina wa Gaithuru, nĩ niĩ Archbishop wa ngwatanĩro ya makanitha ma Kristiano marĩa mambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩguo ĩtagwo ACCI, na hena kĩhoto kĩnene makĩria tondũ nĩ njiguĩte ateti makiuga atĩ kwĩna thĩna mangĩgĩrĩ gũthiĩ kanitha-inĩ tondũ nĩo makire makanitha, no gwaka na kwaria nĩ maũndũ merĩ matiganĩte, na no nyende kũheana rũgano rwa mũndũ tagwo Anania rĩrĩa aheana indo ciake acokire aheana gũkũ kũmwe akĩenda kwĩna gũkũ kũngĩ, gũtiagĩrĩire ateti kwaria kanitha-inĩ tondũ mena forum nyingĩ, mena kũndũ kũingĩ gwa kwarĩria kũrĩa mangĩarĩria, na tũtiamagiria moka kanitha-inĩ mangĩenda kũgeithia acirika hau nja ya kanitha, no moke haha nja, na hau nja tũrĩkire kĩgongona, hau no mageithie andũ, no thĩinĩ wa kanitha kĩgongona-inĩ thĩinĩ rĩrĩa andũ monganĩte kũhoya, ithuĩ nĩ tũrameta moke mahoye. Kũhoya nĩ kwaho na nĩtũmetĩkĩtie gũka kũhoya kanitha-inĩ, mũteti o ũrĩa wothe tondũ kwĩ ateti tũkĩbatithĩtie tũkamaigĩra moko, acio nĩ andũ a Ngai, ateti nĩ andũ a Ngai, no gwakinya hĩndĩ ya siasa nĩtũrona maũndũ maingĩ moru tondũ nĩ kũraingĩra kinya irumi thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai makenda gũthahia harĩa hatheru. Koguo hau niho tũrauga atĩ nĩgetha matikae gũthahia harĩa hatheru, tũtimathũire, nĩ tũmendete na ngoro ĩmwe tondũ nĩ acirika aitũ, na nĩkĩo tũmekagĩra magongona, ciana ciao igoka tũgacibatithia tũgacigĩra moko, onao moka tũkamahoera rĩrĩa mena mathĩna, rĩrĩa marĩ arwaru tũgathiĩ thibitarĩ-inĩ, no moka kanitha-inĩ reke moke o ta acirika arĩa angĩ, matikarie maũndũ macio mangĩ tondũ kũroka gũkagĩa na njatũ cia mĩthemba mwanya mwanya na mahota kũgayania ng'ondu citũ tũtakũmenya. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na speaker wa bũrũri wa mbunge ya gũkũ bũrũri-inĩ Justin Mũturi, na arauga nĩ rĩtana rĩa ahunjia na atongoria kanitha gũkorwo makĩũria ateti ciũria ciĩgamaine na kwaga kũigĩrĩrĩka na kwaga kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ kana ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ ũru. How is the church going to be the light of the world and its salt if it is not going to point out the ills in society and among leaders? All leaders. Kwa hivyo yangu ni kusema kama wewe unaamini Mungu na ndio sababu unakimbia kanisani, lazima umwamini all through and through, hata kwa waongozi wako. You must be open for criticism. Ukikosolewa, I have not seen any church leader who goes to maliciously point out ills. If you are a believer, you know that the church leaders will do that because they are the light of the world. Hihi ndiũ kana mũthikabu we nĩ ũkuona ta kanitha yagĩrĩirwo nao nĩ gũkorwo makĩũria ateti kĩũria kĩgiĩ mahũthĩro kana kwaga kũigĩrĩrĩka ũtongoria-inĩ wa bũrũri? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno makĩria ona mahinda maya andũ maroka kũhoya kura, nĩ tũkwenda kũria atĩrĩ, mbeca ciaku icio rĩ warutĩte kũ? Angĩkorwo nĩ kũrĩa waria mbeca cia mũingĩ rĩ, ithuĩ ona tũrauga atĩrĩ mũndũ ũcio rĩ agĩrĩirwo nĩ gũtahĩkio mbeca icio, na gũtahĩkio nĩ gũteng'erio kũrĩa gũtwaragwo ekinaĩ, akorwo ahingũrĩrio thitango na akorwo kamĩtĩ, ona aimwo kaganya ga kũhoya kura hĩndĩ ĩngĩ, tondũ mũici no mũici ona angĩkorwo nĩ kwĩyaiyĩte mbeca na kwĩyonera na kwandĩka maũndũ ma maheni, tondũ mauga nĩ mathondeka barabara ĩno na matithondeke. Ũguo kĩrĩa kĩnene tũramũria atĩrĩ, macio nĩ mehia, angĩkorwo ici matikaingĩra mũciĩ wa matu-inĩ rĩ, ateti onao angĩkorwo nĩ aiyĩte rĩ ndangĩingĩra mũciĩ wa matu-inĩ. Koguo nĩ tũkwenda ateti onao makorwo na wĩigĩrĩrĩki na ahunjia aitũ matigetĩkĩre kũheo mbeca ataramenya kũrĩa ciumĩte angĩkorwo nĩ cia mũteti. Mũndũ nĩ ahothe mbeca ciria irahothagwo ĩtakuga nĩ cindaruta ngiri magana maigana ona, iria cikagio kĩondo itakũra nĩ ciao, nĩgetha tondũ ona kwandĩkĩtwo reke gũkũ kwa mũtho gũtikamenyekere gũkũ kũrĩo kwaheana. Koguo nĩ tũkũmoria na nĩ tũrauga kĩndũ gĩothe kĩiyĩtwo gĩcokio, na kĩngĩkamenyekana nĩ gĩakũiywo na nĩ kĩahetwo na kanitha-inĩ, ithuĩ nĩ tũgacokia ta ũrĩa mũndũ wetagwo Mathayo wacokirie rĩrĩa ahonokire. Nĩ thank you mũno. Ũcio nĩ mũtungatĩri wa ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu agĩtarĩria watho ũrĩa o marutĩte hau kabere na makauga nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo, no makauga nĩ rĩtana na nĩ ũigĩrĩrĩki wa atongoria kanitha gũkorwo makĩũria ateti wĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa gĩtĩ kĩrĩa mũndũ ahetwo kana wa mbeca cia mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu,
njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Bas. No na to nginya njũke na